Enda kogosha mwathani tono newe munyumbi Yotethagia ngoro yakwa ndiretereire Riria andu mandiganirio ukoragwo hamwe nanie Enda kogosha ni tondu we uri mwega Daudi wa mwamuriri othamaki ari rũũĩ-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya ũthamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩ tondũ we ũrĩ mwega Ngũkũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi Tothagia ngoro yakwa ndiretereire Rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe naniĩ Ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Kiama ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mweherie kĩnyũrũri kĩa mweru Penino ndĩmũhe mwathani tondũ we ũrĩ ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa ndiretereire rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe naniĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Anarĩrĩa rĩragĩra kĩgongona-inĩ kĩama ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ eherie kĩnyũrũri kĩa mweru Penino ndĩmũhe mwathani tondũ we ũrĩ mwega ndakũgoca mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ũteithagia ngoro yakwa ndiretereire rĩrĩa andũ mandiganĩria ũkoragwo hamwe naniĩ ndakũgoca nĩ tondũ we ũrĩ mwega Haya ni kigosho ya Yesu. Remember you can send your request. Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ mona ũgocirwo gũcokerera mona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ya ndungata ciaku ciumagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocirwo gũcokerera Na rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ tagwo Jehova mũnene wa ita wĩtongorerie matiotagwo mona ũgocirwo gũcokerera mona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao mona ũgocirwo gũcokerera Ngai mbara ya nenea
nere kuri thucia kwa mona oshiro gucokerera Joshwerire Ngai mbara ya nenea yoanire rugame auriri yoane otanire kuri thucia kwa mona oshiro gucokerera Mona oshiro gucokerera Ndere ndungata ciaku cioimagara Utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Mona oshiro gucokerera Rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ wĩtagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongorerie matiotagwo Mona oshiro gucokerera Mona oshiro gucokerera rĩrĩa ndungata ciaku cioimagara Utambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao Mona oshiro gucokerera Haya, unaweza tuma request yako. Kayoyo akero ndimwendete Kayoyo akero ndimwendete Kayoyo akero ndimwendete Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Yo akero ndimwendete Kayoyo akero ndimwendete Kayoyo akero ndimwendete Ndimwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Umoe muciĩ wakwa nĩ kũmwenda Umoe muciĩ wakwa nĩ kũmwenda Umoe muciĩ wakwa nĩ kũmwenda Mwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Umoe twana twakwa nĩ kũmwenda Umoe twana twakwa nĩ kũmwenda Umoe twana twakwa nĩ kũmwenda Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nikio ndĩra mũinĩra nĩ kũmwenda Nikio ndĩra mũinĩra nĩ kũmwenda Nikio ndĩra mũinĩra nĩ kũmwenda Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda Nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda Nikio ndĩra mũgoca nĩ kũmwenda Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nikio ndimũrũgĩre nĩ kũmwenda Nikio ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda Nikio ngũmũrũgĩra nĩ kũmwenda Ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda Nikio ndimũrũgĩra nĩ kũmwenda Nikio ngũmũrũgĩra nĩ
nĩkũmwenda, nĩkĩo ngũmũrũgĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Haya, ni Korabo Kigosho, right from Pacific Wave TV USA, and you can send your request right now. Nĩkĩo ndĩra mũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩra mũinĩra nĩkũmwenda, nĩkĩo ndĩra mũinĩra nĩkũmwenda, ndĩmwendete Mwathani na ngoro yakwa ĩkamwenda. Haya, makofi kwa Bwana Yesu. Na unaweza tuma request yako. Inagera Ngai wakwa, inagera Ngai wakwa, matuko makwa mo, wambararia Ngai wakwa, wambararia Ngai wakwa, wambararia Ngai wakwa, matuko makwa mo, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, Ngai wakwa nĩ mũnene, matuko makwa mo, ũrũgĩra Ngai wakwa, ũrũgĩra Ngai wakwa, ũrũgĩra Ngai wakwa, matuko makwa mothe. Ũrũgĩra Ngai wakwa, ũrũgĩra Ngai wakwa, ũrũgĩra Ngai wakwa, matuko matumia magatiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre atumia magatiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Arũri maratiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre Jesũ. Athuri maratiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Anake maratiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre Jesũ. Anake maratiga, maũndũ manene magatiga mothe, marũgĩre Jesũ, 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 marũgĩre Jesũ. Haya, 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 unaweza tuma request zako. Request zote tunazisoma. Tuma request yako. Athuri maratiga,
Jesu, marogera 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 Jesu. Sirobugu Sagatoera aratuthikiria kure mwana wa Kenya, nake Jose aratuthikiria kure mwana wa Canada, nake Mere Jero aratuthikiria kure mwana wa Qatar. Asante sana na kuona Bobo Shell wa boy. Haya nina mwana kutomado mnelisi yanyu. Haya Bobo Shell akajira aratuthikiria kure mwana wa Dubai. Zipi Beatrice mama yao agatona aratuthikiria kure mwana wa Canada. Shirobugus kure mwana wa Githuraigia 45. Okay. Asante sana. Shiroma Mavati aratuthikiria kure mwana wa downtown Seattle. Asante sana. Ya Kamera South thutha wa hema. Asante sana. Ashirika wa AJCM aratwira wako Randa na matirake na pasta wao hare waya-ini thiena mbere na gushare broadcast ino ni kigoco non-stop. Ekenaga muno niwe tondu niunjikaga wega na ukanyenda indo ciothe. Wi muthenya ona utuku iumenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma ndingihota gucokeria wega waku Mwathani no nindakuhoya utumage wende muno na kuiguage. Request yako oe muthenya ona utuko iumenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma. Wi muthenya ona utuko iumenyagirira wega maitho maku ni mambaraga kuri utheri na kuri nduma. Irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga mangu othia
kwĩyũmba gĩothe nowe ũheaga ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũtũmage wende mũno na kwĩyũage ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage wende mũno na kwĩyũage Moyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ingĩtindaga makamwe kwĩ mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mambara kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma Kigosho non-stop kwa raba yake Pastor Charles Wachira na Kiarie Prestige naye Kamera Sounds nyuma ya hema, nyuma ya machine. No wandike ndũmĩrĩri nguhĩ uge ũrakinyĩrwo nĩ tabarĩra wĩ mwena ũrĩkũ Pastor Wachira agĩkunya gita kĩgoco kĩragũkinyĩra wĩ mwena ũrĩkũ Isiraeli marikaĩine tunei nĩmehoneire magegania ma Mwathani tondũ thũ ciao iria cemaimĩte thutha yonire nĩ wega manine na maĩ mbere kũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria namo maũtaĩndĩra marĩ werũ-inĩ yoya maire nyoka yarĩ ya gĩcango acũthagĩrĩria gĩcango kĩu arĩ mũrwaru no kuona onaga nĩ rwĩmbo rwerũ ngũina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu naririkana na wikie request yaku namo maũtaĩndĩra marĩ werũ-inĩ aya maire mana moigaga tambũra makĩrĩa marĩ na matikaige mũthithũ Ngai akĩmaũnia tondũ nĩ mwĩhokeku nĩ rwĩmbo rwerũ ngoina mũthenya wa mũthĩ mbere yaku Mũmbi wa thĩna wa igũrũ nĩũnjĩkĩte maũndũ maingĩ na mega ona manene itakĩhota gũtarĩria
Yo mauta endera mare veroine Kaya maire manama gatambula Yo mauta endera mare veroine Kaya maire manama gatambula Kera mare na matikaiga modido Ya que maonia todo ne mueo que ku Ere barero moina modeña o mode Bere a tu mobiwa de na waigoro Yo te que te maona mai que na mega La maneneita que ota gotareria Dubai wanasema wako locked. Kigosho Live coming to you from Seattle, Washington. Wow. Rwacio nĩ marageithĩka Tuthiĩte wega. Tuthiĩte wega Koja andũ a JCM othe nĩtagwĩtana metana. Othe. Wanasema nini? Matongoretio nĩ Lucy. Maraiga me mĩtambo-inĩ. Bobo Cherry Wambui agatwĩra aratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa Dubai. Shilos agatwĩra aratũthikĩrĩria kũrĩa mwena wa UK. Shirobugu akauga arathikĩrĩria Gĩthũrai gĩa 45. Sami Muriuki akaiga ako locked. Nake Kamele Sauls rĩ ndakĩrĩ haha thutha wa hema ni nawe ndũkĩgeithie andũ erĩ atatũ. Thank you mũno niĩ kũgeithia athikĩrĩria kũrĩa mwena wa USA othe arĩa mũranjigua kuma gũkũ mwena wa USA na nĩ wega mũno tondũ wa producer witũ ndiramenya kana nĩ tũraiguĩka wega. Producer witũ ũtwĩre kana nĩ tũraiguĩka wega na maũndũ nĩ mega mũno. Kanitha wothe wa JCM Church karibuni sana gũkũ nĩ kũtugire tũka kũthathaĩria Ngai na kũgocera Ngai tũmũhe irio ciake na nĩ kwenda ũshare live ĩyo na twĩ gũkũ na mũndũ wĩtwo Kĩaria wa Prestige Pacific Waves TV kana atĩa na tũkoragwo rĩu harĩa tũrarutĩra wĩra nĩ ngoroba ya 22 ndakwĩra kũrĩa downtown Seattle nĩmaitwo Pacific Towers thank you mũno asante sana kwa hivyo ona niĩ ngũgeithia kanitha wa Gospel Outreach me kũrĩa mwena wa Federal Way kũrĩa gwitũ Gatũkũyũ Christian Church na mageithia andũ othe a mwĩhoko na Gĩthũrai gĩa 44 na 45 na wendani na kahawa sukari na he mũndũ ũratũma ũgũtũmĩte kĩũria haha ndageithania kahawa sukari na wendani ya njũria tiga nĩ wa kahawa wendani na kahawa sukari nĩkĩ ndamwĩra kahawa sukari andũ matinyuaga ndubia naguo kahawa wendani andũ nĩ makoragwo mendaine kahawa wendani andũ nĩ makoragwo mendaine Nako kũrĩa kahawa sukari matinyuaga ndubia nĩ matinyuaga ndubia ĩni twĩ kuo mũno na gũkũ nĩkũ tũrĩgocagĩra Ngai na nĩ hĩndĩ twambĩrĩria mambo mbando na haha mũndũ ũroria atĩrĩrĩ atĩ kana no ndũgamĩrĩre tabarĩra ĩyo nĩ sponsor roria nĩ mũhũri wa biashara haha aroria atĩrĩrĩ tabarĩra yanyu no ngorwo ndĩ sponsor kana no ndĩmĩrũgamĩrĩre nĩ egũkĩrũgamĩrĩra biũ na kwĩ namba cirathiĩ hau magũrũ-inĩ cia Kĩaria wa Prestige ona Charles Wachira no akinyĩrwo no ũrũgamĩrĩre ona no ũrehe kĩmenyithia kĩrĩhĩre thĩinĩ wa tabarĩra ĩrĩ tũkinyagĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma America every Wednesday. Amen. Thank you mũno asante sana rĩu tũgũthira mbere kũgoca Mwathani na nĩ tondũ ũguo nĩ gũkwagĩrĩire kethondeke thimũ ĩno yakwa nĩgetha ĩhote kũnginyĩra riboti ũrĩa mũrathikĩrĩria hau. Amen. Thank you so much. Asante sana.
ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, ndagocire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Gĩgĩathayo rĩrĩa manjĩrire, gĩgĩathayo rĩrĩa manjĩrire, gĩgĩathayo rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ngĩhurũka rĩrĩa manjĩrire, ngĩhurũka rĩrĩa manjĩrire, ngĩhurũka rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, ndakenire rĩrĩa manjĩrire, nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Nĩtũthiĩ, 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 nĩtũthiĩ nyũmba-inĩ ya baba. Tambura, tambura, tambura hau andũ maigana ũna. Haya, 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 haya. Gĩkĩ nĩ kĩgoco, kĩgoco, kĩgoco. Nĩndĩraririkana aretwo Tara ekũrĩa mwena wa Piwala, nake Dr. Githuku araiga atĩ onake nĩaingĩra na atũthikĩrĩria ekũrĩa mwena wa Takoma. Asanti sana. Emi Chris aratũthikĩrĩria ekũrĩa mwena wa Mbereview gwa Itonga. Emi Chris, Emi Chris ũmwĩre nĩtũramũbatara haha nĩũndũ wa backup. Andũ nĩ aingĩ Shira na kĩgoco, andũ nĩ marathikĩrĩria, maratũrakĩra makinyĩra round and clear. Jose Texas aratũrana tũthikĩrĩria. Wambo agatũra ekũrĩa Washington DC. Haya, haya, haya. Let's continue sharing. Remember, sharing is caring. Kĩgoco gĩkĩ ikĩria andũ aingĩ. Omera stage wa Pacific nake Kamere South harĩa thutha wa hema akĩnyitĩrĩra mĩtambo.
ndatumirwo nigukwira Paulo andikire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa Tagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro etũũra na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjora mana kũrũĩrĩra angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndo ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho ngamũhoera ngwatanĩro etũũre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkenyia wĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro etũũre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra gwakwa nĩ umithio gũtũra muoyo gwakwa nĩ maciaro irio ndo ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro etũũre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra gwakwa nĩ na gũtũra muoyo wakwa nĩ irio ndo ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Nĩnyendete backup yakwa ndamenda, backup yaku ndamenda. Aya, asante sana. Angĩ maunjagia na wĩru na ngarari angĩkorwo njega na angĩ wendani meciragia nĩ mekũhinyĩrĩrio macio mothe Jesũ nĩ ahunjagia angĩkorwo gũkua gwakwa nĩ umithio na gũtũra muoyo wakwa nĩ maciaro irio ndo ingĩkiuga Mwathani arogocwo gũtũra wega-inĩ wa Mwathani Jesũ. Ũhonokio wanyu nĩ ũmenywo nĩ andũ othe ũtuĩke tata wa warĩre ndothe na rũciaro rũrũ rũremu rũtũrĩku rũtangĩcukĩka mahinda-inĩ mothe. Paulo akĩmera nĩ njokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro etũũre na wendo mũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũnjoro wa mana kũrũĩrĩra. Hapa kuna request. Gani?
ate thakira ro bororo ina gwatire onei ni wendo utaria ate onei ni wendo utaria ate ona ni arauga nginya tune ile ate onei ni wendo utaria ate yo ni request ya Shilo Bugus kule mwana wa Roiro okay araiga okera kuigwa kigoco arenda kuhurirwo ru na tune iyo na tune iyo riu ri iyo tune ni ya gikurino yuto kumuinira uria yagireire okay the original one the original yeah teguo no tume request yaku na Charles Wachira na Ken Prestige nimegudhakira kionei ne wendo tani atia kaiwi twendete naguo twekire ciana cia Ngai ewa magegania mwathani utiaria kene Ngai wakwa igekwo na marururu igetha nyone wega baba urorio ria gerirageria utire kora menyithanio uria gugaikara thutha-ini none njoe amũranĩrio ũkanana nake Jesu uti arĩa ake nĩwe Ngai wakwa igekwo na marururu nĩgetha nyone wega baba ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria araika makara meraini aturumbeta na masolo igwa mang'ang'ania mũiki atũrũme arĩ mbere yao uti arĩa ake nĩwe Ngai wakwa igekwo na marururu nĩgetha nyone wega baba bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria utire kora menyithanio uria gugaikara thutha-ini none njoe amũranĩrio ũkanana nake Jesu uti arĩa ake nĩwe Ngai wakwa igekwo na marururu nĩgetha nyone wega baba ũrũri ũrĩa ndĩriragĩria kwa gita nego kunya waya inde no riũa na mweri tire no theri arĩa maragia na tũnua ngoro-inĩ ti nĩkĩo gĩkeno kĩa gathanũ-inĩ
Yene wanjekire wega wanyonia mao Ni wega makenia Owe wanyoni nwandithana ndugaruru Ikyo ndirikanaga makiriganira Nane wanjekire wega wanyonia mao ya Sikala de sialega kurima Alia makenagia kai mokenie iru Kula e akue kula magetha maingi Igota sitigwa usikwene ngaragu Ni wega Wega makenia we wanyurirwo ni thana ndugaruru Nikyo ndirikanaga makeriganira Na ni wanjekire wega wanyonia maoya Yuki moigaga ni agima na tiri agima Ake merimo ya ngoro ĩrwarĩ konengi Ake moigaga matire na iheo icio Ike waĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie Nĩ wega makenia Owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke Nikyo ndirikanaga makeriganĩra Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya Ni wega makenia Owe waiyũrirwo nĩ thana ndũgarũrũke Nikyo ndirikanaga makeriganĩra Na nĩ wanjĩkire wega wanyonia maoya Emmanuel mweki wa maya Gutire kirima kenge kugetera hinya winga Emmanuel mweki wa maya Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai We Emmanuel mweki wa maya Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai We Emmanuel mweki wa maya Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai Guoko waku nĩ kũnyunagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ngiri na gĩkũmi Guoko waku nĩ kũnyunagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũrĩa ngiri nĩ ngiri ikũmi Njoyaga na iguru Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai Inge gwao njoyaga na iguru Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai Inge gwao njoyaga na iguru Gutire kirima kenge kugetera hinya wingai Guoko gwaku nĩ kũnyunagĩra Thũ yakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi Guoko gwaku nĩ kũnyunagĩra Thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri ũyũ ngiri ikũmi
Emmanuel mweki wa maya gutiri kirima kenge kugetera inya we Emmanuel mweki wa maya gutiri kirima kenge kugetera inya eni gwito kwega gwito ne matuine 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 gutire merimo gwito kwega gwito ne matuine gutire mathina gwito kwega gwito ne matuine kwega gutire mawira gwito kwega gwito ne matuine gutire matha gwito kwega gwito ne matuine kwega gutire merimo gwito kwega gwito ne matuine kwega gutire na bara gwito kwega gutire matuine one uguo gwito gutire matha na gutire ndambo gwito ne matuine gutire matha gwito kwega gwito ne matuine gutire minoga ya mukurukuru gwito kwega gwito ne matuine kurinda itiariende uramenya guo itiariende waigua guo andu acia to ni mwaigua Jenire arauga raini iko sawa. I know. Tunataka Jenire hapa. Ati Jenire arajera atiriri thutha wa hema. Ati egwiciragia ati ni kuina cindondo. Aigua kuna dawa. Arabu arauga raini iko clear kiarie. Ambia wacira raini iko clear. Ira Jenire atiriri. Ni turamubatara haha. Jenire ni waigua? Ni mundu wa kigoco. Na riu twambiriria undu uyu nigetha andu moke tugoce Mwathani gutari mihaka andu magoce Ngai na undu twambiririe kiarie reke ngwire ukuneneha we ukutuika no twambie kindu kinene gutukira muno ya kugoca wathe riu ri nikwenda worship imwe nikwenda kunywa tumai haya nywa tumai nigetha utambure andu aiganona hau sawa soke ona kedema nyamba maririkanie twi mitambo-ini ya Pacific Waves TV muthikirĩria na mwiroreri mitambo-ini twina Pastor Wachira akihare kamera-ini mundu urona akimulika kiari wa Prestige ta SK kana Camera Sounds na turakurera kigoco giki imwe kwa imwe kuma Pacific Waves TV USA goko mwena wa America niye ganyitira mwaro ngetokeri wa Prestige na akihare gita-ini ni mundu gwitwo Charles Wachira ndugathiore na ndukagonye mitambo yo ni turacokereria. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves.
watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific Waves. Muthikireria na murore twacokereria ngi njitagwo Kiari wa Prestige tabarana na ragukinyira imwe kwa imwe ikana ni kigoco non stop na mundu nawe haria gita-ine ni Pastor Charles Wachira wa JCM Church na niwe uratukunyira gita na nikwenda guthoma ndumeni ciganona jenire guku arauga Raini iko sawa Kiari Prestige Abia Wachira Raini iko sawa Gideon Macharia ni Bishop aratuthikiria mwana wa Takoma Dorcas Bidos ni muini na ni mukurino korwo kuna mwana wa Kenya na rajera ni ramainite na mukuhi mwene Duma mwene Duma ni murata wakwa Baba Shari akajira arathikiriria ekore mwana wa Dubai official Fiji akajira arathikiriria ekore mwana wa Ruai mwana wa Joro akajira arathikiriria ekore Thika Mary Chicks yupi akajira arathikiriria ekore Kenya Magnificent akajira arathikiriria mwana wa Kenya Sujo akajira arathikiriria mwana wa Federal Way haya Karo Muturi ndrakwa nani wajiko asante sana haya logo Magnificent okay Waithira jara arathikiriria kweore mwana wa Takoma mwana wa Zayuni ni omwe mwana wa Zayuni deke moefio arajira mitambo-ine yathikiriria eme Chris arega diuma mitambo-ine githomo giathira Pastor Jane Mushina araja onake mitambo-ine na kwenda tucokereria dirikana tuna mundu wetagwo Pastor Charles Wachira ni kanyamu ga gukunya gita wonokera guthii gwetha ni njitagwo Kiari wa Prestige dirikana tuni kurehangira tabarira eno o muthenya wa Sunday o muthenya wa Wednesday Sunday kigoco ya na turamemerekeria twi gorofa ya 23 niturapatire tukari turakoragwo 22nd go Pacific Towers na onu mutabo wa kwendeta wa Pacific Waves Television Pastor Wachira andu amaraiga omaririe titira mona fio na Ngai amurathime muno ngoretwo ndine mahoya maingi muno uria tungiambiriria tondu riri Kiari witu Ngai ni aturehire guku nikitwagite gutire kindu twagite koguo ithuothe twi haha ni tondu o wagitumi kimotu ya kugoca mwathani ya kugoca Ngai na nikio twi haha koguo inyuothe nitiramunyitwo gani muno mukorwo mwi haha ni gatuhote kugoca Ngai na kumuthathaiya tondu ndi mwega ini githuko Kiarie okay umuthe ndio maraiga mitambo iko sawa nena makinyira orofa umuthe Kiarie Zigwa okugoca Ngai but next time when tugakorwo na worship no umuthe ndiraigua line yakwa ikigoca Ngai
Pastor Washira.
Blanco
moko na iguru gothetu Ageja mundu na wasira No kone kena domeneni kuhe Na bero na hau +1206966 3152 Na goto kina hoko studio Omuthenya tuonangeto Samotino kanake Ukemakio uriru Ineto tumwere Wagere mundu wenye mundu Umwere umwerete Wayamaka na iguru gothetu Ikaithio ciongi Umwere umwerete Wayamaka na iguru gothetu Ebuto te aganiki Omareria kaikema Etore kanire nake Kodone kore Geithia mundu Umwere ni umwendete Wayamaka na iguru gothetu Ikaithio ciongi Umwere ni umwendete Wayamaka na iguru gothetu Wow, ona wasira geithia mundu. Riu ni ndageithia keyboard yakwa na ndageithia gita ndacira nĩ ndĩciendete Yeah. ĩni Githomo ni giathie wega. nĩtwarika wega Mandiko moiga kaba kirikiriro kia ndeto. na ndakwĩra atĩrĩrĩ hinya ũrĩa ũmbũkagia ndege-rĩ nĩguo ũmĩtũragia rĩera-inĩ Yeah. mũthenya ũmũthĩ nĩ kwambĩrĩria twambĩrĩria Yeah. tutiramenya kũrĩa Ngai egũkĩra Niguo. ithuĩ nĩ tũĩ nĩ twambĩrĩria Yeah. na mũthenya wa Wednesday no tũgoka haha na nĩ tondũ woguo Yeah. nĩ kwenda tafadhali ũige program ĩno thĩinĩ wa mĩtambo na thĩinĩ wa kalenda yaku atĩ o mũthenya wa Wednesday kuma thaa cigana kuma thaa thinacara 5 cia guku. kuma Kenya thaa 10 cia utuku. kuma 5 Mundu tokire tene akiharia guthi wira aigue kigoco haria hurire-ire. Yeah. ndiramenya kana nĩ tũkũbanga nĩgetha tuone kana nĩ tũgũkorwo tũkĩ extend time kana gũfix maũndũ maigana ũna. Marĩtwa makwa nĩtagwo Pastor Charles Wachira na hujĩgie na kanitha wa JCM Church gũkũ mwena wa Takoma. Ngai aromũrathima mũno. Niĩ njĩtagwo Elder Kelly Prestige. Elder Kelly wa Prestige. Nĩ hĩtũkĩte ikĩro iria ciothe mũndũ angĩhĩtũka na ngamũrwo ndĩta Elder. Na nĩ CEO wa Pacific Waves Television gũkũ tũrĩ ngoroba ya 23. Thank you. Tũrakoragwo tene gũkũ haha lift ya kũiga. Rĩu hau nĩho tũrakorwo hau reception. Amen. Rĩu na nĩ twakena andũ nĩ maraiga gĩthomo nĩ kĩega ona anithuo-rĩ aranyandĩkĩra kaiga kĩgoco nĩ kĩega anithuo mũrata wakwa mũno na aratwĩra tũthikĩrĩrie gũkũ koguo he mũthuri uma harĩa macini-inĩ ndiũĩ kana nĩegwĩtigĩra kamera ũmũthĩ ndatigĩrĩre agĩtigĩra kamera na nĩwe ũkũrũgamĩrĩra show ĩno kĩrĩa tabarĩra ũmũthĩ twĩna nginya producer no rĩu-rĩ na atuĩka producer na arũgamĩrĩra tabarĩra etagwo SK kuma kũrĩa Kamere Sounds. Wow. Thank you mũno nĩ tũmwendete mũno koguo put in your diary that every Wednesday nĩ tũgakorwo tũgĩũka haha kũgoca Ngai tu na angĩkorwo wĩ hau no ũhote gũtũjoini tondũ nĩ tũrabatara backup tũrabatara aini a kũina soprano tena na bass koguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda gũtungatĩra Ngai ũka na wambũre mahinda macio tũkagocaga gũkũ tũgokaga gũkũ tũkagocaga mũno ona no my address ku tugakorwo next kiria ndona ta tugacera kuria gwaku no tungĩagũcera-rĩ tũkĩmahe address ciere mũndũ ekwenda ona tiga ũguo mũndũ ekwenda gũka-rĩ nona nĩ kũrĩ mũndũ ũkũbatara gũka either ũkinyĩre mũndũ ũgĩtũka Kelly wa Prestige na kana ũnginyĩre kana ũhũrĩre thimũ na gũtirĩ mũndũ ũtakĩoĩ namba yakwa gũkũ America ĩũrĩte kũndũ guothe na rĩu wona wanyandĩkĩra message ũtire pastor no nyende gũka mũthenya wa next Wednesday gũgwĩka backup tũtikanoge mũno na Ngai nĩagũkũrathima ona ũrĩa ũngĩenda gũka gũikara thĩ gũthikĩrĩria
guko ni kwa dando no to mwethere tuti by the way ukenda guka buge ni guka ona re marenda uka kigoco giki kia Wednesday day ni mokage yes otherwise ni twakena muthikiriria na muroreri ni njitagwo Keriwa Prestige na gutiri ndugitugwika ngumatigira kiria nyamu ino ya Pacific ompeleo matigirete ogwo ri ndieta tukumariria kirathimo na ndimere marathimo gitoe mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo Ngai ni wega ni tondu wa program ino ya Pacific Waves Ngai yambiriria na njira iguru muno na ino ni ya gukugoca tugakugocaga na ni kugucia andu aingi muno nigetha makugoce Ngai wakwa ni twaheana program ino moko-ini maku we niwe wampiriria program ino reke gutikae mundu ukamenina we Ngai tondu kira giothe wambiriritie no we ukaga gukirikia ndahoera mwiroreri witu ona muthikiriria witu kule guothe aratwirorera angime mawira-ini angime kundu na kundu Kenya na gukumana wa America Ngai umarathime na tukacemania muthenya wa Wednesday mena gikeno na thayo o thiini wa ritwa Jesu ndahoera murugamiriri kana CEO wa Pacific Waves Mr. Kelly ndahoera producer SK ndahoera athikiriria othe Ngai uturathime thiini wa ritwa Jesu tona twetikia amen go wega wa mwathani witu Jesu Kristo na wendani wa Ngai na wapatana na roho mtheru ndekani na ingo ciothe na tene amen until next Wednesday same station same band same time same anointing bye I'm Kerry Prestige. You are watching Pacific Waves Television USA, a place of nourishment. Pacific